In fact, I come Muthuri Niakuendete na ndakuheaga Kindu. Ndakuheaga he ha mundu ngiendete. Tondu rĩngĩ no kwa hindi akuonetie wendo mũingĩ na nginya nĩ akũigaga wega agĩcenjia oro rĩmwe. Ndũgĩkorwo Muthuri nĩagũtwaraga out. Ndũgĩkorwo nĩ mũrathiĩ nake mũkarĩanĩra handũ na rĩu ndagũtwaraga. How? Just all of a sudden. Nĩkĩ kĩu kĩa occupied hau? Aikoni akoragwo na time nawe. Na rĩu ndakorwo na time nawe. He mũndũ akorwo na time nake. Aikonda kũhũragĩra thimũ. Na nĩ akũhũragĩra he mũndũ ahũragĩra thimũ. Iyo nĩyo ma. Ĩkĩtoragia ma. Iyo nĩyo ma. Mũndũrũme ũramenyete kũhũranĩra thimũ. Ndakũhũrĩra thimũ. He mũndũ ahũragĩra thimũ. He nake. Ũrĩa mathaa maku. Ĩni. Iwe na heshima. Ndio jina la kuaminika. Kwa terazo safi. Zile za kisasa. Ukutana sakafu. Mwisho wa majaribio. Huduma nzuri, bei zenye afueni. Ukihitaji nguvu, ukihitaji mwonekano, ukihitaji tamani.